Mũtigaire wa ngari wa Maathai uria woikaine thĩ ng'ima kũrũĩrĩra mĩtitũ nĩ oigire atĩ ũngĩaga kũgitĩra marĩa maturigicĩirie matigakũhera matukũ megũka. Uge wake nĩ woirwo na ũhũthũ kũrĩa ũtemi wa mĩtĩ, ũrĩmi ihumo-inĩ cia maĩ na ũhahami wa nyanjarano ũrathiĩ na mbere. I believe we all have a responsibility to emulate Professor Wangari Maathai's example and show by our stewardship that we are indeed worthy heirs of this wonderful legacy that God has gifted to us. Nĩguo gũkinya gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa mũtitũ mwaka-inĩ wa 2022, bũrũri wagĩrĩirwo kũhanda mĩtĩ bilioni 1 na milioni 800 na gũkorwo Kenya ĩna mũigana wa andũ milioni 47. Ũũ nĩ ta kuga o mũndũ agĩrĩirwo kũhanda mĩtĩ 38. We are trying to use is to use the numbers for Kenyans. If you are to use and optimize the numbers of this country, individually, you plant 5 trees this year, the next another year you do something else, then we can be able to use the economy of scale to be able to go there as fast as possible. Na nĩguo kũhũthĩria mũkenya mũrigo ũyũ, thirikari nĩ ĩkĩrĩte mitaratara ya kũgitĩra mĩtitũ kũrĩa mwaka-inĩ wa 2018 nĩ yekĩire mũkana wa gũtema mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ, ũndũ ũmwe na ũcini na wendia wa makara. The 10% forest cover includes even what our own farmers grow on their farms. In fact, what we are now targeting mostly is that those trees that are planted on private farms. Nayo mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ no ithiite na mbere matũũra-inĩ matiganĩte na gwĩkĩra mũkonde ũhandi ũũ tũgekinya icigo-inĩ cia Sururu na Ndũndũri kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũtitũ wa Sururu nĩ gĩcunjĩ kĩa mũtitũ wa Mau, kũrĩa hau kabere nĩ wagaĩirwo andũ kĩũmbe, no mwaka-inĩ wa 2007 nĩ marutũrũrirwo nĩ thirikari. Kaunti ya Naikuru ĩna mũigana wa eka milioni 2 cia mũtitũ, kũrĩa eka 12,000 nĩ ithũkangĩtio na nĩ ciagĩrĩirwo kũhandwo mĩtĩ. We have really engaged with the community. Now more than 250 community forest associations across the country. We are working together with them, and we have to appreciate that we cannot have enough rangers one day to guard every tree. And therefore we also use communities to be able to help us and complement the efforts of our rangers. Ũthũkangia wa eka 12,000 nĩ mũigana wa iwanja 14 cia mũbira, na kũringana na ataramu a marĩa maturigicĩirie, mũtitũ ũrĩa mũthũkangie mwena ũyũ wagĩrĩirwo kũhandwo mĩtĩ makĩria ma milioni 4. We are also reclaiming our gong forest, and we have said that we are going to reclaim our gong forest, and we're going to start the process of fencing it and ensuring that that also is available not only for present but for future generations. Ũkorwo thogora wa mũtĩ ũmwe nĩ ciringi 10, gĩcigo gĩkĩ gĩgũtũmĩra mbeca itanyihĩire ciringi milioni 40 gũtarĩ mathabu ma ũkui, kwenja marima na kũhanda, na ũũ nĩ thogora mũnene mũno kuona gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩmwe tu bũrũri-inĩ. No thogora ũyũ wothe no ũtuĩke wa tũhũ kũngĩkorwo arĩithia a mahiũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ no megũthiĩ na mbere na kũrĩithia. Mambo ya forest inatusaidia kwa chakula. Tunalima chakula nasi tunapanda miti kwa forest. Aikari a Sururu na Ndũndũri makoretwo makĩenderia thirikari mĩtĩ ya ũhandi, ũndũ ũrĩa ũmateithĩrĩria kĩmũhuko. Tungeomba KFS kabisa tuondolewe buroka. Tuko na miti ya kupanda forest ya kutosha. Acha tuondolewe buroka. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.